Githaka-ini kia nyamu kia Lewa conservancy, maabitha Ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka mari mehaririria-ini ma gwethana na munyi iria ikoragwo githaka-ini giki. Itanya inene ari gwikira munyi njiru maruri. Na hatari kuria marigu, mihang'o ino na iria iratabanio ni ndege ya kibĩrĩrĩki ya KWS ikomba na kwambiriria mihang'o ya gwethana na munyi. Na thutha wa gucarania na munyi ici kwa ihinda, maabitha aya magacemania na imwe yacio kuria igonagio, na thutha ucio wira wa gwikira maruri ukambiriria. Kuringana na maabitha aria maratabania mubango uyu, itanya riao ni gwikira munyi njiru 30 maruri maria mekiragwo matu-ini macio. Githaka giki kia Lewa gikoragwo na gicunji gia 14 kia munyi guku bururi-ini, na nyingi ciacio ikoragwo gwati-ini wa kugwimwo kumana na thoko nene ya hia ciacio. Cutting off notch patterns on the hair that will be able to distinguish an animal from another. That will make reporting easier and management easier. Rhinos in the country are being managed as a meta population, so whatever happens here, we are taking consideration of what is happening in the other areas. Maabitha ya ningi ni maugite ati ugwimi wa munyi ici ni utumite namba ya munyi njiru guku bururi-ini coke thi kuma 2020 miaka ya 1960 nginyagia munyi 300 miaka-ini ya 1980. No na kuri o uguo, maabitha aya marauga ati kumana na kuongerereka kwa ugitiri ithaka-ini iria ikoragwo na munyi, na beno ni ongererekete na gikiro kinini na gukinyaniria 700 umuthi uyu. Mihang'o ino ya gwikira munyi ici maruri itabanagio thutha wa ihinda ria miaka 2. Na umuthi ariguo kiambiriria kia mubango uyu, no munyigire ihotire gwikirwo maruri na icio ingi ndigaru cigotungatirwo kwa ihinda ria ciumia kimwe. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Waweru.